Ngeithi mwerero wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaine wa umuthi riria turanyitanira nawe muthenya wa mbere wa mweri wa kenda thiini wa Kameme matura-ini tumenya ni mariko matinda makihanika ituri ngurani cia bururi. Ni mwihoko wakwa no watinda wega na imwe kwemwe reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Alimu itu othe okuria guothe mari mamenye mugomo unaendelea, mugomo wikuo nginya riria tukahinga mugomo ucio. Tumeacha wanafunzi, tumeacha. Kiama kia arutani gia KUPPET kuhinyiriria mugomo wa arutani ya secondary uria uingirite kiumia gia keri ndurathira watira riu makiuria ciari magire ciana ciao iria mathukuru-ini. Ahuri biashara mwena wa Ngara barabara-ini ya Desai guku Nairobi gutarathara thutha wa mututhuko wa gasi uria ucinire biashara ciao kiroko kia umuthi. Na andu aria morire maitho na angi ao magikua ni njohi thumu mwena wa Kangai Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga kuga maturite na ruo ngoro-ini ciao. Origi mwirari mwende ngakunyita ogeni na gitio kinene muno njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni ati atongoria kiama kia arutani ya secondary gia KUPPET ni mehitite guthie na mbere na mugomo wao o nginyagia riria thirikari iritikira gukinyaniria ngirimiti yao ya arutani mahambio ngathi na kuongererwo mishara yao ta uria maiguithanirie thiini wa ngirimiti iria mekiraniire. O kiama giki ni kiuritie aciari magire arutwo ao aria mari mathukuru-ini ma gukomwo amu gutiri mathomo meguthie na mbere riri mugomo uyu uingirite kiumia gia keri. Mwandiki witu Wambui wa Njuguna ni uratwambiriria na riboti ino. Mugomo wa arutani aria mari rungu rwa kiama gia KUPPET ni woingirite kiumia gia keri. Atongoria a kiama giki magithie na mbere na kwirumakeni na kuga matigocokereria irathi-ini guthomithia nginyagia riria thirikari irihingia mateta mao. Tumeacha wanafunzi, tumeacha. Arutani aya mokiriire kamiti ya wandikani wa arutani TSC makiuga matikoretwo na wendi wa gukinyaniria na kurumbuia maundu maria mekiraniire ngirimiti guku magikinyiriria guthie na mbere na kuigamira thi. Ni maregete kwaria na ithui, ni maregete gututhikiriria, mena matharau, mena kunyarara. Uguo atongoria a kiama gia KUPPET metikaniria na mugambo umwe mugomo wingire wiki ya keri. Na riu alimu itu othe okuria guothe mari mamenye mugomo unaendelea, mugomo wikuo nginya riria tukahinga mugomo ucio. The essence of this struggle is based on one major principle, because some people have misconceptions that when you are paid arrears which totals 1,050, then that one is enough for you to leave all other demands. Kiama giki ni kiuritie aciari kugira arutwo aria mararikitie gucokereria thukuru-ini cia gukomwo kuona gutiri mathomo megutwarithio mbere ya wendi wa arutani uhingitio. If employers are going to choose not to respect the Minister for Labor, then that ministry should be scrapped. Yes. And the minister should go home. So the parents who are risking the continued stay of their children in school, KUPPET is not responsible. Arutani aya hamwe noguo moigite matigucenjia murugamo wao ona thengia wa TSC gucabithia mwerekera uria kuhuthika gukinyaniria ikereka ria keri ria ngirimiti ya uruti wira wa arutani ya mwaka wa 2021 2025 igie nyongerera ya mishara. Makiuga maingi ma maundu maria mendekithitie matikinyanirio. No nyende kwira muciari wothe serious, muciari wothe wendete mwana wake agire mwana wake cukuru aikare nake. No riria riu uria ukwandikite aga guguthikiriria akunyarara akwira ona no ugome. Riu mugomo ucio ni ucenjagia ugakorwo riu ti mugomo ringi, riu ni struggle, riu ni bara nene, riu no wagia na hinya riu
riu andu ni mekirwo hinya wa kurua muno. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tukiugukira riboti ingi ni ati onjoria mwena wa Ngara barabara-ini ya Desai guku Nairobi matigitwo magitara hathara ya makiria ma ciringi milioni 5 thutha wa mwaki gututhuka mathaa-ini ma thaa 10:30 cia utuku wa gukia umuthi na gucina indo ciao. Kwirikanite mwaki uyu umire mukawa-ini umwe na gucoka gucina nduka ya mitungi ya gas iria tuthukire na gwakiriria mwaki uyu na watherema na gucina nyumba imwe ya guikarwo na ngere cia ngari kuria ngari ithatu iheire ciatuika muhu. Mwandiki witu wa mohoro wa Ngui wa Muiruri ni agwikinyitie mwena ucio na tuhaririria riboti ino. Na wa Ngara barabara-ini ya Desai urio tuthukire utuku wa gukia umuthi na gutiga andu magitara hathara ya mamilioni ma mbeca. Kuringana na ahuri biacara na aikari a mwena uyu maugite mwaki uyu tuthukire thaa 10:30 cia utuku wa gukia umuthi kuma mukawa-ini urio ri thutha wa container ino. Saa 10:30 moshi tukaanza kuona moshi tukiwa hapa kama town hapa, tukaona moshi na inatoka. Mimi nilikuwa tu nimelala jo, punde si punde nasikia tu pu kutokea nje, naona miale za moto jo, haikuwa hapo, haikuwa fiti. So nilikuwa nimelala nikasikia tu pu mara moja kutoka nje, unaonanga vinye moto ina blaze juu. Tukashtuka. No na gutwika gutire mundu ugurarire mwaki-ini uyu otiga mundu umwe makigeria kuhonokia indo, aingi matigitwo na ruo rwa kurwo ni indo ciao kuona container ici irari na biashara itiganite iria ciothe itwikire muhu. Hakuna mtu ameumia kwa sababu moto ilianza mahali moto ilianza, hakukuwa na watu wenye alikuwa hapo walimanage kutoka. The others mitungi ilikuwa ina fly, so walimanage kutoka juu there is another gate. Mala ambazo zimeharibika hapa, mimi naweza kukuambia si chini ya milioni 6 ya Kenya. Nimejaribu kuokoa kile nimejaribu kuokoa, mwisho kabisa tumeumizia huko jamaa mmoja amepata shida ya mkono kidogo. John Kegano ari na biashara ya gereshi yaha akiuga biaratara hathara ya makiria ma ciringi milioni 5 kuona kuri na ngari iheire nginya gutwika muhu, imwe iria maretereire kwendia na imwe ire cia customer iria guthondekagwo na nginyagia indo ciao cia wira no ihereire mwaki-ini uyu. Mwaki wambiriirie ona wa neighbors hiya haria andu mendagia gas na ni mari mikawa. Riu mwaki uturikire hau waingira mwena uyu wacina ngari ciro na mwena uyu na wacina indo ici kuma na machine cia kuthambia ngari cia kuhura rangi mashade icio ciothe ni ithirite. Twina hathara ya kindu milioni 5 mwena witu. Tumana ngari tukwaria 3 million, tumana ngari ya another million ile cia hea ingiyuma 900. James Maina ni umwe wa aria ngari ciao ihereire gereshi-ini ino haha akionekana gwicurania na njira nene amu ngari ino yake muthemba wa Fielder ekwagereirwo ni kumitwara ya dini ya kwenderia ngari umuthi no riu ndari na ngari. Joseph Mutua nake ni umwe wa aria marakomborete nyumba haha akiuga gutire kindu ahotire kuhonokia. Za uliza serikali iangalia ambao sasa tumeachwa bila makao, mwezi ndio hiyo hatukuwa tumelipa nyumba, kulikuwa na document ndani. Maafitha borithi mauma na ihinda iritu gutitimurana na nyanake iria kwiyumiritie guthara kiria mundu angihota biacara-ini ici, amwe magethara na cuma na indo ingi cia nduka ici. Thirikari ya Nairobi ni yukirirwo ni gwikururia guthi kuhoria mwaki uyu, aikari na ahuri biacara makiuga ni macereirwo muno na takorwo ni makinyire ihinda-ini riria riagiriire indo imwe ni ingitharirwo. Ya kwanza ilikuwa na maji lakini zilikuwa zimejaa, pili huku imejaa, imepiga maji ikaisha abruptly. Lakini 6 ndo tunaona fire na wanakuja tu kwa kurelax. Fire wangefika kwa muda, haya hata hizi majumba za watu wengine zisingeungua. Hapa ukijaribu kuangalia ni maisha wengi wa Kenya wanawasole hapa. Hichi ni kijiji kidogo tu lakini kinaangalia maisha wengi. Tungelia ingekuwa tuko kidogo nje ya mji lakini tuko katikati ya mji. Gerifotera Kameme TV ni ejetagwo Wangui wa Muiruri.
Tukiogokera riboti ingi ni ati mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka ni okereire mubango wa thirikari wa kwendekithia guthomithia mbeu njithi ruhonge rwa NYS uhuthiri wa matharaita. Akiaria thutha wa gutiria icera riake mwena wa Gicũa-inĩ, Kalonzo augite undu uyu ndwagiriire amu ino ni njama ya thirikari ya kuhuthira mbeu njithi a NYS kunyamaria na kunyarira muingi wa bururi. Riendekithia ria mutongoria wa bururi William Ruto akienda mbeu njithi aria maringiraga ruhonge-ini rwa utungata kuri bururi rwa NYS mathomithagio kuhuthira matharaita niriokirirwo ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka. Kalonzo augite thirikari iri na njama ya kwagagia muingi wa bururi ikihuthira mbeu njithi a NYS na nikio marendwo mamenye kuhuthira matharaita ru akienda mubango uyu urugamio orio. Yaani hili kuhakikisha kutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki alafu wapatie risasi, hiyo hatutakubali. Akiaria ari mwena wa Gicũa-inĩ, Kalonzo augite mbeu njithi acio marabatara guthomithio kothi cingicoka kumateithĩrĩria miturire-ini yao matuko-ini meguka handu ha kuonio kuhuthira matharaita. The idea of National Youth Service was not to create another military force, lakini ni force ya kusaidia ujenzi wa Kenya na pia kuwaboresha skills zao. Wao wengine wanaweza kuwa madriver, wengine wanaweza kuwa whatever vocation they choose, but that does not mean all of them wafunze kutumia risasi na bunduki. Niongereire kuga mathomo maya ni ugwati hari ugiteri wa bururi, kuona gutire na mitaratara mikinyaniru ya mathomo maya na nyanake icio ciahota gukahuthirwo uru miaka iguka. Akiaria ciĩgiĩ ũteti wa bururi, Kalonzo augite President Ruto ni ambikite kampeini cia mwaka wa 2027 kumatha gĩturwa kĩo itĩna rĩa kerĩ, no ngwatanĩro ya Azimio ndĩtigĩtwo na thutha, gũkũ agĩteanĩria atĩ ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩthirĩtwo nĩ hinya thutha wa kĩama kĩa ODM kũingĩra thirikari-inĩ. The chair of Azimio coalition ni retired President Uhuru Muigai Kenyatta. We don't want to make a big deal out of it. Tutakutana when we meet. When we don't want to meet, we move ahead. Si namna hiyo? But it was good that Governor Abdulsamad, as the deputy leader wa ODM, alitangaza kwamba wao wana ODM bado ni wana Azimio. That was an important statement. Mwirori mwende riboti iyo ya kuma mwena wa Gicũa-inĩ ya mutongoria wa mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka niyo iratunengereria mweke wa kwamba guthumura ria mbere no ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. No wende andu aria makurigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara
It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambiriria hario ri na kiria ri nakio. Good. We wibange. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nidashokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto umuthi ni augite andu aria mari na methugunda o mothe makugayukania muingi wa bururi matikuhe mweke. Akiaria ri kanitha-ini wa ACK kaunti-ini ya Bungoma, President Ruto oho ni atugiritie mwerekero uria bururi woete hari gwikirira ndereti ikonaini na uthii wa nambere wa bururi no ti ngayukano na mithingi ya gikabira kana ndini. Rugakiuria atongoria metikire gutungatira muingi gutekumakania kana muingi ucio ni ukamaikiria kura kana ndukamaikiria hindi ya githurano kia mwaka wa 2027. Mwandiki witũ Mũmbi wa Chege niwe na riboti ino. Ishara ria President William Ruto kaunti-ini ya Bungoma umuthi riambiriirie kanitha-ini wa ACK. Thutha ucio erekera guthurima waki wa kiharo gia stadium kia Masinde Muliro Kandui. Na thirikari ya Kenya Kwanza ikionekana gwikirira thirikari irakuruhania muingi kuma ituri ciothe cia bururi. Mutongoria wa bururi niemenereirie aria makoretwo na matanya ma kugayukania muingi akiuga mibango yao ndigukinyanira. My Lord Bishop, I just want to tell you, these people don't mean well and they don't give up easily. Continue praying for our country. Those who want to divide us will fail, and they will fail miserably. Those who want to preach to us sectarian, ethnic, parochial, regional politics will not succeed in this country. Ruto ugete ishara riake gicigo-ini kia Nyanza nikionereria kiganu ati a Kenya no maige ngurani ciao cia kiuteti kieheri-ini niguo gukinyaniria uthii wa nambere. It is almost a miracle that the people who were on extreme sides a few months ago, today we are speaking as though we are very long time brothers and sisters and friends. We did soul searching and came up with a solution that brought us back as a country. The broad government that you formed that included everybody. I was with you in Nyanza, Your Excellency. The excitement that we saw in Nyanza, our people in Western, tujipange pia. Lazima tujipange. We are on track, and we are on track to put Kenya together so that we can be able to move and be a better nation in this part of the world. Ishaini ikuhe thirikari ni ikoretwo imurikitwo ni kuruguria weru tabarira cia na rugurio hau kabere. President Ruto agitogeria muingi ni gwakiriria ndereti irahutia tabarira cia uthii wa nambere na ukinyaniria wacio handu ha utiganu wa nduriri itiganite. So that conversation as to this road was promised has not been built. That road is ongoing, but slowly that road is going on well. That conversation about issues, development in our country is a very, very positive conversation. It is the conversation that I always wanted Kenya to have. I know some people, ask questions. What happens to us? Those of us in Bungoma who voted overwhelmingly for this administration. I want to tell you that this country, God designed it in a way that all of us can belong. And whatever is in Kenya, if we work together, we can bake a bigger cake that all of us can be satisfied. President usherete kaunti ya Bungoma umuthi thutha wa gutiriha ishara ria thiko inya gicigo-ini kia Luo Nyanza muthenya wa ira. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mũmbi wa Chege. Na tugithie na mbere na riboti ingi tucoke nginyagia tariki 6 mweri wa 2 mwaka uyu
Uyu ni muthenya utakauma meciria-ini ma aikari a itura ria Kangai county kuria Mwea county-ini ya Kirinyaga kurumirira ikuũ cia andu makiria ya 20 kumana na unyui wa njohi thumu kuria angi matigirwo matari na uhoti wa kuona. Joseph Gicamba ni umwe wa aria matigirwo mari na thina uyu na maundu make mothe makirugama kuona ndari wira angihota kwirutira guku nake Francis Njogu agitigwo na kieha gia kurwo ni mutumia na nginyagia umuthi uyu ndari agia na thayo meciria-ini make. Wainaina wa Kiarie ni aracerete itura-ini riri na agatuhaririria riboti ino. Tariki 6 mweri-ini wa keri mwaka uyu itura-ini ria Kangai Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga riahumbirwo ni kihana kigireko kurumirira ikuũ cia makiria ma andu 20 na angi gutigwo na wathe wa kuona thutha wao kunyua njohi iria kwirikanaga yari na thumu. Joseph Gicamba ni umwe wa aria matungirio mutino ni njohi ino, mundu werutagira wira wake wa cibarua na akona gia kuria. Umuthi uyu no etereire mundu ngiuma na thome amuhe gia kuria. Mutino gicenjie tondu riu ndikihota gwithukumira riu rombe kanyamu no hiro kuheo riu ndihota gwithukumira riu rugo ndacenjire wira biu mwiri rwace no etethera tu ndihota gukiona ndirakiona kindu ndihota gwika rugo kinu no hiro kuheo unaona ndikithie unaona kanitha ikaikathia nyingi icoka ikandithia ba ikandigira kanyamu kundira ko twakuria tubakangurira. Muthenya ucio Gicamba umite kibarua gia kwenja mitaro agiciria ota mutugo agere kirabu-ini gia California akunde gikombe kimwe akinya mucii niguo mwiri wake wacenjirie na rucini rurungi eciragia gutirakia amu maitho make ni morite. Ngithie thibitari ya Karie ukona mebau itara manto njobikiro kuna hwaini amwe makoro cindano na makikurinjo nawa ithugikinya uguo nakanyaga-ini ka fururu okegoya nyekiroya ya itugukoma na gwikiro mai gwikiro mirukino uri ndona gogo riu angai wai ndio kuwe maitho magioka makioro mi matanja coge kuona ringi. Kuringana na family yake muture wake wacenjirio rimwe na agituika mundu utakona ringi na gutuika murigo kuri family yake. Muru wa maitu nda ciana ciake no igire na mutumia wake ni akuire onacio no kurimia irimagia gwa guikara ndari abeto bandu ba guikara. Thirikari turamukaira mutuika ma kumuteithia na kumuromboia. No rira twari kuria Kangai secondary ri nime iranire ati ni mari mateithagia no kuma hau uhoro wakinyire oro hau. O itura-ini riri turacemania na Francis Njogu ona gutuika we ndanyuite njohi ino ya mutunyire gikeno kia ngoro yake uria ni mutumia wake Alice Wanjiru Njogu uria ni umwe wa aria makuire. Athara mbere ni mwerugeri ni muteithanio batikiri riu ngikiuga ngwika atia ngicokia